Hi guys, we're back online. Welcome everyone. Omothe tukwagenderera a different topic and today I'm someone else by the way. That's Pendo. Hi guys. Hello. Karibuni sana. Yeah, welcome. Hi Caroline. Hi Pendo. How are you? I'm good. Umothe niki urenda twariririe? Omothe no nyende twariririe divorces, urona atia? Oh, mitigano ya andu. Okay. Yeah, marriages ikigitumaga Kwina ndigano muno. Koguo tutire actually tutire motiga twene ateithwe tatwe ma counselors na ma expert koguo ri mundu turaria turata ko to maundu tumwe tu according to our own experiences ya do hihi me hakuhi na ithuara taito kana ando a family koguo twarehega topic ti ati to experts koguo no ka undu turenda ningi kiundu giki gia coronavirus gikorwo giathira tugitindike tuteithanie ciana citu. So mothe tugukorwo tukiaririria uhoro wa ndigano na at the end of the day niki gikoragwo no koragwo agisafa when it comes to divorce uria andu mendaine macokaga gutuika ni andu a gukorwo mahana ta the worst enemies, rivals. Niki gichanganyi niki atumia mekaga uru niki athuri niko mafiragi onawe mutwiroreri witu no mugatuchangira mundu kuri ari ndigano cie kundu guothe koguo to Kenya kundu guothe andu ni maratigana no gwiciria Kenya kwina divorce nyingi muno na divorces ya Kenya zikosi. Oh my god, what? So ugly. She tigaga andu mahana ta enemies koguo nitogo kiaririria. Karibuni sana. Steve, guys. Karibu sana. Steve ni akujetereire muno. Santo, karibuni sana. Koguo ri kauge gaitu karia hihi mundu oi ta ni nyina andu nitogo gikorwo tukiaririria niki wonaga weka karo wi mundu munini na ni urenda gukorwo hihi weke hiko-ini. What are your fears when it comes to uhoro wa by the way yeah, wa marriage? I have this fear of getting married by the way. Ni ngoragwo njitigirite muno kuhika tondu ni nyonaga nguhika ni nyonaga marriages nyingi muhikanagia mugaikarania maybe mieri ya mbere te 6 mukagia kana the moment mwagia kana hau niho handa nyona time marriages nyingi mabagia matharau ndi matharau magiko makimite kwi husbands or wife but hau niho habagia runyonaga gwa kuhika mundu akanyoni matharau tamau mundu adige na ciana kana ringi gode ciarire mwana wakwa kuo, you know. It's traumatizing by the way. It's very it can be. Yeah, ni adu arata kwa ingi ni moi ni ndirari kihiko-ini. Actually I took my time go divorce go thie through gutigana tondu ni ngihika ndahikire ona ni ndakihikire ndirio munini itoi uhoro wa marriage muno. No wahika ri utwikaga mundu ungi tondu thiaga ugathi mugatuika na muthuri waku ugakora mundu ungi different andu mugikoti tanu ni ndia kotire muno koguo twendanire wi mundu munini mwendana ndumenyaga thina waka mundu nona ni kuri maundu maku maingi go discover the marriage ni nona na maundu macio ni nyonaga ni macoka guka ku affect later on in marriage tondu ndwamenyete wega twacemanirie we ukimenya we are enough tutioi the other side tutirabanga uhoro wa tutiabangite uhoro wa kuhikania twari in turenda kujoin panel hii. Yeah, we have another guest here. Hi fans. Hi. Welcome. Koguo ri kukiuga kai part ni kumena nene ya igo guo kamera guthite direction ngitukoneka ta turaroro
nigugeretie aya koguo ri ni wega muno anga kiambaniriria utanauga I do to get to know each other mundu neguo tukarigiriria uhoro wa gucoka ati later on gutigana in life koguo ri karona ndugaetigire marriage is something that is very very beautiful nega yumiubite. It's an institution that was made by God huri andu eri to enjoy. Koguo ri ndukanetigire uhoro wa marriage, no marriage ukwenda go tread very very carefully. First of all, hoya rumwe kahinda gaka muri anini muri iritu anini gutire kindu kiega ta kuhoya, ukahoya future husband ukera Ngai agakurehera muthuri uri eri waku. Tiga ti athuri aya turethera ukauga ni urenda sponsor ni urenda ki, you are looking for this, don't look for anything. Thihe Ngai wire Ngai mabataro ma ngoro yaku ati agakurehera muthuri mutagacoka gugatigana. Tukihika mundu akihika nie ngihika ndiugaga ati ningoka ati gutigana na muthuri wakwa. Ni ndahikaga for better for worse. No riu ri after marriage ri ciokaga ciana ri ukwaria wira wa hau ni handu hamwe hagarurukaga muno tondu attention yaku wamba ukamiruta he muthuri uria wendete. Okay. Nona ukamitwara he mwana. Koguo hindi ciothe na nona riu hakiri ciaku itirakuonia ta umite he muthuri niwe ufiraga the gap. Mutumia uria ndahikirie ri she's lost mwenake no ndakufilagi tondu weru wanyitire mwana waku ukihe mwana waku 100%. Riu hau niho wonaga athuri aingi ni makagatia ni maumaga nanja magathi kwetha kiria marenda muthuri ni wa kwendwo naga wendo ucio muci ni gwika atia ni guthindakiraga auge ati ni ngumiriria kinya ngaciana igagikura wenda mabatara make ni mo muthenya koguo no we guthie undu uria ungi hihi ingiuga na ni kuma experience yakwa atumia mahika magia ciana ni macokaga makerekereria muno nona akariganirwo ni beauty wake ugakora hihi wako ni taru twana twakwa ndahirwo twana twakwa through C-section. Koguo ri ni ndakorirwo ngeikara ihinda nene muno muci gutari undu ndireka. Koguo ni ndangeinire a lot of weight icio nacio nyingi waneneha muno ri itiokaga ningi wega. Koguo marriage ni mundu no ndukunidi ati gukirekereria wite. Koguo after marriage ado ni makiririkane to jump back into shape. Ni maundu maingi makoragwo makichanginya haya harafu riu hagoka nona riu marriage is a package involved so many things tondu kwina ciana haya kwina we mwenyewe relationship yaku na muthuri waku kwina in-laws riu haro iria ingi utangihota kuwin ni haro cia in-laws ni haro cia muthuri waku na nyina. Athuri ni mendete manyina muno koguo ni hari kindu utangihota ni hari my worst fear. That is your worst fear na neke ngwire iyo nduka win iyo ni haro gutari hindi ukawin ya muthuri na nyina. Koguo kaba wingire we umenye position yaku we mutumia I'm the wife ena nyina we ungire mwana gutire ni ruga takati ka mwana wakwa na muthuri wakwa ni nyendete mwana wakwa na twina a very very strong bond na mwana wakwa hihi kindu gitagathira ever. People asking for us to fit in the camera. Oh, okay. Sorry for that. I think I should come here. Haha guo ugesku no tugukutia utiraganira wale boto gifiti wesa hau riu ri koguo ri kihiko giukaga ugakora kwina uhoro wa in-laws ni haro enge uno ukorirwo uge I'm going to be good family ya muthuri wakwa ni ngumeka atia ngumioya ta yakwa nuona wende andu a muthuri waku tondu andu aya gutire hindi magathie anywhere soon
ni andu ugukorwo nao muturire-ini waku nyina gutire hindi muthuri ugoka gatagati ka nyina na muthuri waku koguo ri nie kindu kiria ndekire ri ndaingira ngikora muthuri wakwa ari endete nyina muno undu gutari undu kungiukire ati wendo ucio uhutie nie nani ndaingira ndokire ngi embrace the same love ndanyitire mai mathaino tari mami Riu ona nona uri ati muthuri wakwa tumagira mother-in-law mbeca nini ndaheagwo mbeca icio tumia mama nona gutire hindi ndarekire ngoma oke aingire gatagati-ini gaitu ati njiguage hi na gutiari mbeca actually hindi yo tutiari na mushara no mbeca iria ciothe cia mushara wothe ni hakoragwo na percentage yake na riu mutumia okaga waga gukorwo wi mutumia muge atumia mokaga rukaigwa hi kwani anatumiwa pesa kila siku kwa nini wengine wasimchangie kwa nini we ruharo ciambagiriria hau ciana cia muthuri waku gukaga gwaku icio ni haro ingi tondu icio ni ndagiteithagiririo kurwa muno ni mokaga na ni marenda no megukugia icio ni haro at least muthuri wakwa hau ri ni akaga atia ni andeithagiriria kurwa icio no icio ni haro no umwendanire life yaku ikorwo easy kana ugugitura ugaga in-laws na muita maingi mumenye ithu atumia ni ithu tukoragwo twina haro ni hinya muno wigue ati muthuri ena thina na in-laws na andu gakwanyu nema we uri waigu ni athuri ingi wonaga matendete kwa mutumia no tanesa korwo ndendetwo mwena uria akorwo hihi kuri families ingi cigiukaga na ma wants mao ati tutiramwenda twendaga hihi mundu ungi kiundu ta kiu no ti athuri aingi ungigwa mena haro na in-laws by the way can think of it niguo ndiri ndaigua mostly ndigua athuri mena cases na families ya mutumia koguo ri atumia nao ni magirirwo ni kwiyuria why you muthuri uyu okite taru ni twathia tugathi gwitu tugathi kwao agatigira mami 5,000 agathi kwao agatira 5,000 ndero njike shopping ya 3,000 kwao the same thing koguo ni ndiagire na experience ni ndarowe actually ni twaruire na aria magiciaritwo nao tondu nao ni vichwa ngumu menda guka gukuonia we niwe mugeni ni nona ino ni Paris yaku ni kuri territories ingi ona gukirwirira riu koguo ri ndigano yes Alan Bogwa yes Sami karibu sana Kevo Kevo na yeye we'll talk about that Jose Ngatho thank you Kevo ulioa wewe kwanza Sami Mwangi thank you for watching sasa tuko poa tunatuona okay ni hausikinyete riu uhoro uyu ungi ni kuri uhoro wa mbeca muona ndirageria riu ku point out maundu maria mokaga mageka atia magatuma andu matigane uhoro uri ungi ni mbeca uhoro wa mbeca ni uhoro andu makiaragiriria athuri aito a Kenya ni mukioi mutiendaga kuria urani mbeca cigana ona ndingienda kuria income yaku ndungienda guciana mutumia waku hai niki ndingienda kuria urani bia cigana what's mine remains mine what wewe mutumia ri nie tande mutumia ri ti athuri ingi matindanagira na mushara wa mutumia right no ndingithura gukimenya wa mundu wakwa rake yani tupere tugeka budget tukamenya ni twike oni tugure giki kana ni twike giki ya koguo ri kwaga kumenya uhoro wa budget wako ni mbeca ciaku mbeca cia tumia ni nini ithu tutikiri mbeca nyingi uguo no ni gukiri andu makiri mishara minene aya riu nona hoka ha mbeca ni ugukora micii imwe na haha ni handu akoragwo he sensitive tondu ni ugukora mutumia akiani mbeca nyingi kwi muthuri haro muthuri ni agirwo thura nyumba yake riu ri ni kuri atumia makiri athomu ni bankers kana ni madagitari agakorwo ni arainukia at the end of the day ri mushara wake ni munene kwi wa muthuri hau
muthuri ni ngwiciria ni handu hakoragwo he haritu muno we ungikorwo ukiruta wira wina mbeca nyingi na muthuri waku ndararuta ri hau ungiona ate no wone muthuri utakorwo comfortable obviously ni ukugia ga pride kau ona wewe mwenyewe ni ukugia ga pride kau na if you take the pride to a whole new level ndigwiciria no hakohehega ndigwiciria no hakohehega ati ru wanjiririe gukorwo ni uratharau muthuri nona ndukabangire mbeca ciakwa ni maundu maingi muno atumia aria turakorwo ati tukiruta wira twina mbeca nyingi gukira athuri maigaga muthuri handu ina fix ina corner that ngiri hindi akahota kwiruta hau kwiruta hau no akorirwo ni ara make mbeca nyingi gwiki we mutumia ugakora andu wakora ni andu ni maumire guku mari eri very humble mari ega muno makiuma guku ringi taria magithiaga hihi mirimo ni mawinire green card kana magigithie US guthoma kana na kuria kungi ru ugathi wakora hihi mutumia ni athire akigia degree ciake akiana mbeca nyingi kwi muthuri eno ni ndigano ĩngĩ nene muno tondu ngwiciria atumia aya maticokaga guka gutuika gukorwo me wife material ringi pride yao ni thiaga iguru muno ona ena ringi ni doctor ringi ena PhD uguo ni macokaga guka magatharau athuri ao muno nona pride ikaingira thayu gutiri hindi ndaga control wika ndaga timwo ringi gukorwo ati ni eguka gukorwo mutumia humble mutumia submissive nona ru wakorwo ni hau ukoraga ono riri ni aumire bedroom ya muthuri we nona na gutiri undu kungika iyo niki that is a recipe for divorce haranio icio mbeca haya uri undu uri ungi ni wira nona ni murathie wira inyueri priority we ukihika ri taru umuthi ungihika ri niki ambitions ciaku kana plan yaku ya marriage ngikorwo ikiwi wita mutumia okay plan yakwa no ikorwo undu tuguikarania peacefully tuikaranie kiria miaka mingi ndingikorwo ngi expect ati tuikare miaka kadhaa twambiriri madharau twambiriri gwiciria koragwo mutumia what are your plans to sustain marriage yaku for long happiness for happiness aya na gukorwo we submissive tondu the Bible tells us mutumia muthuri niwe the head wa gutiri hindi tugakorwo twire voimwe ati tuge ni twatwika twi handu hamwe naki ukorwo uran ona ukorwo uran how much you are earning wacoka gwaku mucii thie thi we ngingo ya muthuri ni kumutune mundu wakwa haha ri hatirathierera wega ukamucokia raini haha ri no ti gukorwo ati tondu we wi doctor kana wiki wi pilot kana wiki we ru niwe gutwika kiria kiongo muthuri gwaku ndakaria tondu wina mbeca nyingi matikaranagia matiukaga gucoka guikarania na wambe umenye uyu mucii wina ciana wina twana ringi tutatu tuna turamugona tondu ciana iroraga anyina relationship yaku na muthuri waku ni very very important hari ciana nona riu ri ndigano nyingi iragiuka uguo ugakora mutumia ni aumire gwake agitiga ciana na muthuri kana muthuri magi separate mutumia agitigirwo ciana ici ri ringi ni twana twatuiritu ugakora ni twatigirwo nao na ithe nona ringi ni twana ngona muthoi thank you for watching thank you arugare Mobiatoni thank you for watching maundu maria mangi ni marigo thank you Victor Shege thank you for watching Steve Mwangi tena we can't handle our marriages like our dads. We are a new generation. Very true, by the way. A generation iria yari hori tarora generation iria ya hindi ya mamire mami matiarutaga wira no na ne kwari divorce gutiare by the way kahindi ya mami twakorire divorce irokire ni gukorwo mutumia equality marenda gukorwo meke what you can do
I can do no ndigurire nyumba mutumia uregurira nyumba mutumia uregurira ngari mutumia uregurira ma plot na investment makoragwo me hinya muno gucoka guka gutwika ati yeah to tame them to be submissive na ahe muthuri wake gitio kiria no ithwe hindi ya mamiri muthuri niwe waumaga nyumba gathia getha akarehe to bring the bacon home koguo ri gutia ona mahikagia tumia eri atatuana na mario hamwe gutiari divorce ciari kuo nyingi hindi iyo tondu mutumia niwe wari mwethi. Even the Bible says muthuri niethe where you are a homemaker. No riu hatikiri thina na thikũ ici the new generation gukorwo ati mutumia ni arauma gathie agakorwo ni areka atia ni arathukuma ithuĩ riu twĩ gũkũ nĩkĩ ni undu wa kuona uri ati wakorwo we housewife maundu matirathiĩrĩrĩkĩra wega koguo mundu ni arenda gukorwo stable in one way or the other. Athuri onao ni mamenye mutumia waku angikorwo ndararuta wira muhe tu o gitĩo. Kwina biashara thikũ icio ngikiuga mama ya gwakwa ri ndikwenda ikorwo aido nyumba uguo kindimuigire ka boutique kana ndimuhingurire ga saloon kana ate to avoid boredom na ku avoid gwiko ati ni urenda mutumia waku aiguikane ati ni housewife aria nao mathie mathoma magia na mbeca ciao. Muthuri no muthuri ringi no yo mutwarite USA acoka kamutiga kahanyukania na ndora kana na mbeca nona muthuri ringi ugakora muthuri ni atirirwo ciana niwe urarera ciana ciake ciki tai we mutumia ni taru nona example yakwa ni ndahika na gugikorwo ona ni thina na ndigukika ndinoka hakwaririria uhoro wa thina wa muthuri wakwa koguo ndikihutagia muno no ni nwakena tutiri hamwe koguo ni hari maundu maria macangĩire no ni ndambire kuhe priority ciana ciakwa muno ni ndarutaga mawira makwa nona no ni ndari na ciana na ngiuga ciana ciakwa ndigatiga itakinyite age 17 koguo ni nde sacrifice muno tondu mwana na ndiendaga mwana wakwa akure atari na ni tariho kana atari na ithe muturire-ini wake tondu twana twakwa ni twana twatuhi ri ni turi na relationship nene muno na ithe kwaga kumutunya that ni ndaiguire ni gutwika selfish koguo ri na tondu ndiakeimagwo irio na ndiimagwo mbeca ri ndarorire ngiona you know what tukorwo tu o mwega ciana ciakwa ndicirere after ciana ikureri muri andu agima gutire mundu wombirwo no uri ungi you can go out you can have your own life and it's never late. Yeah, woguo ri marriage ona yakorwo njuru andu ni marore ciana riu we wina twana ni tuge ni wahika wina twana twaku twana twatuiritu ri ungiota atia kukuma utire twana twatuiritu na ithe. You know, ndiraona kai marriages is your divorce mostly murasi blame on women. On a men they have to embrace their wives. Mutumio cia guciarira aratwikire na mwiri ucio tondu wa guciarira. Embrace that. Love her. Tiga gutiga ati tondu ni agia mwana shape ni yaka ati angania mbiri kwenda mwana. Why do that? Urenda guthie ugethe ungi na ku. You men, you should embrace that. Basic values. Core. What is the core of a marriage? Na gukiraniriria. Should not be the key thing for marriage. Separate. Yes, ni mugucaria mbeca, but wendo na gukiraniriria ningi guikara thi mukauga ciana ni citu ona korwo marriage ino ni rafiriri hey ciana tondu inywe ni nywe mwaciarire ciana ici nuona andu ni makiranagiriria andu ni maika ni gukiri andu matiganaga na maka decide tugukorwo twi hamwe mwana wakwa ndakana kwage na nie ndikanagwo maica-ini ma ciana citu ciana kiri gukura irakura tondu at the end of the day kiri igiri ciarwa niki kiumiaga ni nyeki wene wauma wikaro ati we riu agaweke ni wauma watiga muthuri waku na ciana twana twaku twatuiritu kana gakairitu ni kana fragile ti muthuri no muthuri na no ithe no sawa no weri ukuona ati atoro utigire mwana waku wa kairitu andu
no ne haritu utiga like something let me add something on that mutumia riria akinyete nyona ta mutumia koragwo miriri akinyete handu ha kuga ni agutiga nginya ucio mwana mutumia ni handi muno gutiga mwana wake akinyete handu ha kuga ati ni agutiga nginya ucio mwana maundu maria okoragwo nete atumia ni akiriria from what I know maundu maria koragwo onete let it be I'm going for my happiness tondu ni umetwo thayo ukauma okay but I've seen it happen for those ati athuri nao ne harito ni kuri athuri fiu makoragwo me very difficult ukiona mutumia akiumwa gatiga twana twake tunini uikarie thi umuri ni haha ri ati athire ni gukwira disappointment ciake unaona na no ukimake kuguo ri ando ne twikioria ne tutwike ambassadors aciana citu ona kwina mathina maria mekuo wakoro ni twana twatuiritu mundu ni mutumia ni nyona kana gakairitu ati konta riu ni ndari na kana gakairitu ni ngiare ndu fiu ni kuma gwakwa ndige mwana wa onoko ni 18 nutigage kanini tuiritu tutu twa 18 twa 17 they need you kana kanini utegukaganira karugano agagikoma kagage you know ni hali love ya mutumia na mwana wake gutari hindi love ya ithe na ciana ndungimuhe ithe wa ciana gutiri hindi angihe twana twaku love area we mamu wao we ungimahe it's true by the way riu andu mathire makihanyukania na mbeca watoto ndio wanaumia andu magithi makihanyukania athuri mukioya mipango za kando nyingi atumia anyu makamenya mwena mifango na mutiramitiga mwana ni woire muiritu watwara Dubai shopping iyo ndo icio ti njega na njohie keigi mugi mukiriganirwo kwaraniria communication is everything in marriage koguo ri muri kwaraniria ri ni muhotaga kwiragwo nyungu igiri cire madhano ameke ndo kimwe matiaga gwika atia gukungorania no ru mataithuranagwo na kina miario koguo ni mukauga arendo table your issues on the table whatever Ndio bona kioti kihotho ni gia guka maidia cianyu on the table muhote gusolve muri hamwe that will help marriages koguo ri ndigano no ni nyingi na different ke ndingenda kuingirira tondu ndona tandangirira atumia muno athuri no atonya atumia muno we sorry kio matrigaga mostly ni athuri divorce is two way tondu agiko arora tondu ni waciara ari akora tondu mwagia kana kamwe ri handu embrace na umiririe kwena different kiria kwena different tondu mutumia mundu ahikaga majority atumia mundu ahikaga kunyita mucii wake na akoragwo atigite maundu mega maingi muno akadecide agakuga ni wewe no riu na wathuri aituri andu a nyumba ituri boye ona mundu ena mpango wa kando ugiukaga mpango wa kando ti wa kuheo 99% mutumia waku muheage 50% ona kro ni aragukenia atia maundu mamwe na turaugire atirire mipango za kando na ithu tutirane na video iri engi tukauga ni tundu turiko tutirigaga athuri guthieke maundu mamwe mundu ni aragia na mutumia wake ukona atirire ruri ni undu wa mpango na gutire kindu kingi at 50 wakinya na uko 50-55 ni we wa divorce na we niwe watumire wacangire ndigano ya gwaku tondu mundu ni amenyaga mutumia wakwa athire tondu weaknesses ciakwa ciariugo you pay for it aya mipango za kando gutire hindi maratwika na matirenda gutwika mutumia wa mundu na wakorona atwika mutumia wa mundu ni wa gukugia uguturogiekaga ugitiga mutumia waku wa mburi ukihanyukania no thaka na andu ugituma ciana ciaku cikwage atumia amwe ni marehota makoya twana twao mundu agathina twana twake no agagutinia ndarenda horo waku akawade kwenda arenda full custody ya ciana icio uheagwa ngamatha ngathi weekend ukone ciana ciaku ni undu wake wekire ati haya wakorwo ni mutumia challenge both side
wari na mucii mwega, wari na mutumi, wari na muthuri mwega, muthuri wa kwendete wa ku provideagira, wa gwikite iyundu njega. Ukiona ringi ni wageire na mbeca nyingi gwikira muthuri waku, ukage mucithairie urenda tumia thiku icio na ni andu ni maganire. Ni urakorwo nake na mipango zake za kando. Nona o haria mundu o kiria wacangeire mundu wakora iyo ndu icio ciukaga gukuhita ati Ngai riu ri ni ndina bote kindu marriage yakwa ni ni ndathukirie muthuri wakwa ringi ni aguranire. Hau ni ho cokaga kona Ngai ndari na muthuri mwega, ukanjiriria guthie kumwetherera. He can't take you back. Ningi ukora ni ahikanirie. Koguo ri o haria andu maracangira wako ni mwena-ini wa atumia, wakoro ni mwena-ini wa athuri ndigano. Ndigano ti njega na ni ciukaga na ciukaga kuhat ciana. Mwana ni uyo utigagwo gatagati. Tondu mwana oni endete ithe, ndowe uru wa ithe, na mwana oni endete nyina, ndowe uru wa nyina. No differences igiuka, nyina akioya ciana agithi nacio na agikuhingira ndekwenda gukuona. Ni wa muhatiria anga ni wekire atia, anga ni wekire atia. Aya wekana nawe muthuri ugatigwo na ciana ciaku na figa ya nyina ndukwenda kumiona. Ngona kana aroka gucera. Ciana ici ni cirigagwo mamiri niki atakoragwo kuo. Why should she come and visit? Nona mwana wa kai ni aranidi ithe, mwana wa kairitu ni aranidi. At the end of the day no hari wendo ukoragwo ho thini wa mutumia na ciana ciake. Koguo ri ni ndingi advocate ra ndigano ti njega na ndingi blame either side. Tondu athuri ni tutiganite na wakwa na ni njui hari achangire na gutiri hindi ni ngaikara thi uguo ati I look back juge I wish ati ni hari undu mwega ingiekekire. I have nothing to ati kuga ati na di blame na dingi mu blame ndingiuga ati ndekire ati nona tondu o mundu weakness ciake. Ni hari maundu andu mokaga makenda gucenjia mundu na ni hinya muno gukacenjia mundu. Nona ni ndahika ndi munini ndaroraga tondu ndambiririe tumathina twakwa tumwe o ndikihiko giakwa gikieru muno. Ndaroraga ngauga akinya 30 ni agacenjia. 30 cigakinya 35 ni agacenjia. It got worse. Kinyaru handu haria ndarorire ngiona you know what, I think ru ciana ciakwa ri cina in a very good point in a relationship na ciana ciakwa ithe ena relationship na ciana ciakwa. Na tondu ni ona twari na mathina macio ni ndire ndera mwana wakwa ngaikaria mwana wakwa thi ngamwira baba ni ti mwega anjikire kana ekire u no mundu ndagatware mathina kana muthuri wakwa agaikaria ciana ciakwa thi agacira mamu wanyu niwe muru niwe uthiaga niwe umaga. Nona koguo ri ucio ni undu ndahotire guikara thi na muthuri wakwa na tukidiscuss ona tungigatigana tutikaneke haria tutikanathukie ciana citu hakiri ati cimenyage mathina mari naki ithuĩ no tũrũe no tũtigane ndũrĩ witũ. No wĩyethere maisha no ciana rĩ nĩ tũ protect ciana citũ. Neke mwana agĩe na relationship na ithe na neke mwana agĩe na relationship na nyina. Angĩkorwo marriage ĩyo nĩ yorire ndĩngĩ salvage ka. Yeah. What about after divorce? How women rush to file child support that make issues worse? Aya riu ri child support ri yukaga ndungia guthi guku ni ugutwarwo kwa FIDA wega fiu angikondo rangiheana child support. At the same time ni kuri atumia maroraga ni kuri atumia marathukia mici ni undu wa urugari wa mbeca cia thuri yao neke ngwire. Yes, akona atiriri muthuri wakwa ndaheaga mbeca na ringi ni arathie na kuja akaheana mbeca ingimutiga na gutaragwo tumia nao ni mataranaga undu tugithi ona ni ataragwo ni nyina kwi manyina mangi mataraga uyu waku ri umai no mutware kwa FIDA ni ari kuheaga child support angikora ararehe yo milioni ri 500,000 ni ciaku urugari ucio wa mbeca uka destroy mucii waku ugathi riu ningi gutwara muthuri waku kwa FIDA igoti-ini. Muthuri wa mundu ndatwaragwo igoti-ini andu aitu ti wega. That is the last. No akorirwo tondu nacio njangiri ciri yo kuingi itateithagia ni ciathire kunyua kuri maoreire irabu-ini na hiki-ini. Koguo ri ona agitwarwo kwa FIDA ri ni kuri mutumia ungikora kwa FIDA fiu ukona muthuri oni adisavite gukorwo agitwarwo hau. No utanagitwara mundu kwa FIDA ri nduthio home ithe wa mwangi ni twatiganire
mwana ri ni waku ni gwaku ndiokete na mwana kwa muthuri nuona ukwenda atia ndukirihage cukuru ukeka angikiraga riu hau ri na inyu ni mutiganire ri ngugeciria ni mugutwarwo ni uguthie kwa FIDA thirikari igikuforce igoti rigikuforce kurihaga tondu mwana ni waku at the end of the day yeah. Samir Kwaro, thank you for watching. Outback Waderi cousin ni cousin ya karibuni sana. Sami pastor man of God nidiraheana kiugo according to the word of God. Outback tuko pamoja. Lily Gold, thank you for watching. Lily no wahikire nidatigeire we kiria-ini Joseph Ngodo we ko chipu-ini wathire atia Charity Ngugi. Charity ni kama niece. Tuko pamoja sana. Athuri no kinya mamenye mutumia ni wa kunyitirirwo pio Steve yes that's mutumia we are weak vessels tutiokaga kureso na inyue mutumia wa mundu ni taitumbĩ rĩaku rĩthondekerere rĩende o ũrĩa hana ona kona omo motani kasi mundu endaga mutumia wake ndikoro ni taka model tagaka kende uria kali model uguo no ikiona ngie mwana na mwiri uthuke because of that's my worst fear mundu anyitaga uria na ithu tumunyitaga athuri aitu ati muthuri waku ona ngithitaru muthuri waku angifuto wira na niwe ura ni besha ri ndungi support ndungirugama na mundu uyu waku ni kurugama nake ukurugama na muthuri waku kinya acoke back tondu ona magwa no ni mageragia ku stand up koguo ri mundu ndakanathukia ati muthuri ni kuri andu angi mateya mundu tondu muthuri waku ndari wira kana business ni igwite kana muthuri uyu athiria kigi accident agikoma thibitari he no longer provides macio ni maundu for better kai we waugire for better for worse niki karo koguo ri muthuri wa mundu ni kunyitirirwa anyitagirirwo we ungithie wone kaundu uguo muthuri waku ndangigute ati tondu ni wathie thi no let me opine on that kuya thuri mwambagia from scratch na nikio tura prefer we mundu nginyo wijengete handu hakuya mundu muri ethina mwambi from scratch muthi mukigia to indo the moment mwagia indo na ndingigo support how tondu gutire hindi nie tungietha na muthuri wakwa we uke hope in ati ruwe ati urenda gwetha mundu wethete niki mutorere is not the beginning, it's not the end, it's the journey through. Yeah, gutire hindi ungiuga ati we uroka gwetha ready made man njoete muthuri ngathambia tugathi ha ni njui guikara Mathare ni njui guikara nake thie Lavington riu urenda guka kuoya muthuri wakwa how do you feel about that ndiraigua uru muno tondu ni mwambiri scratch na muthuri waku ni ekire ati thaisi ndiraigua why do you want me to go through that? It does not happen. It doesn't matter. It doesn't mean that nidage na marriage juru when you kagea. You cannot view things like that. Most men are the same. That is not a real perspective. You cannot generalize people like that. Utakigere ukamenya. So I'm not willing to try. You are not willing to try, but ugora hoya ngai kiu no ugo no gukayo ru ugoka wa muthuri ta waku oguo na gutire muthuri wakwa gutire commitment yangikuhe eko kuhuthira wakinya miaka no irathi ni no ugi ati ni ndi mukuru I mean my 40s it's okay yaku ni kurugamete abotige it's not a must that muthuri ucio gwetha ri ni muthuri waku it doesn't have to be that man no uthi ukorane na muthuri wiki ma divorce ni mudu kuidetie mutu that is another case yeah it doesn't have to yeah spoil worry not igwetha ukuga te ugwikira in mind ate ugi ate we ngai he mundu wina cio no he muthuri ni ngai uthondeke mundu ni wake ithondekagira ona korwo ari na akorwo kuri andu makigwagira ukanyitana na muthuri wina cio nona well and good ni kibahati giaku kiu ni kuri ukuona mundu wa rika riaku ringi ni hambo ndari na indo nona ringi ni matatu ringi ubaini
Nuona muhuhiririe ukamu encourage wahe muthuri waku thayo ati gwaku is a hub of happiness. Muthuri waku thiri cia muthuri waku ci muci nawe ati ukanyigwa ni ndoka handu ha kuihitha na kuria nja is harsh for men. Mararingwo ni maundu maingi na kuunja oka gwaku ri tiga kufiririka kiria ngoma ciaka. Waigwa mataro mako gakoro na marriage imwe njega muno tiga kufiririkania muthuri waku ni kiuge muwaifu welcome feel at home. Nekagwa kugukoro kwiki abotige why do I have to be the one kuumireria thini wa marriage as a woman? Why do I have to be the one kuumireria maundu mani tondu mutumia mucie wakagwo ni mutumia mwacie ndwakagwo ni muthuri ni kurehe arehaga indo we niwe kunyita nyumba yaku urugamie nyumba yaku muthuri waku agu support ni hari go support muthuri no athuri makoragwo nje hindi ciothe magietha okaga gwaku toro agokira agathie rucio nyumba no guthondeka. Leo ni how mutumia mwega ni gwaka akaga nyumba yake na moko make ni ati ni njugite why is my Bible is that Bible na mutumia kirimu amirehaga thi na moko make by the way you think, by the way you behave, by the way you act. But that Bible also is dwelling so much on women. If that's the case, todo it takes a woman to make or break the deal. When it comes to career, to marriage, it takes a men kaige ni ado dadi komarereria muno todo na no kuria umiririe ugekwa magara umiriria ni ukomereria ona no mari umiriria todo mutumia no amenya kuri ucio wina mbeca ri tikuga ni perfect, they are not ona kena maundu make na kwanja todo amwenda todo na mbeca ri you'll be an item in his house hata kupea respect. Haya, on the other hand, mostly ladies because mara prefer handu ha ugambo na life yako tarora Steve aragwa if you get a ready made man you become just like any item. Yes, okay, let me ale kweraga ni uragorire na indo ndukandehagire pusi urakorire njerete niki let me go on deep on that. Haya, on the other hand ni ukuga atiriri handu ha gambo na maisha makwa ri ati ndeciragie ogwo wathire kwi mundu waku ati ni agacenjia ngagaga joke experience kiundu ta kiu. I prefer handu ha kugambo na life yakwa njethe mwana njethe mbeca ndeikarie rucio tukariririo horo wa single gutire wethe mwana no na ru urenda urenda ru kuga afange life yake ati handu ha guthie through hetic gutire mundu koragwo ugite ati urenda guthie through hetic ni ngehika ndawe ndirahika na gutire undu muru uka happen kugo things happen along the way but how do you handle, how do you come out of the smoke? Ni nda umire out of it. Look at me, am I hurting? Ni ona muthuri wakwa gutire hindi ingi murorogwa na ni amakagio nini ati ndina bitterness yake. No, there are things you can change na nowe ungiuga we nowe ungitua tu na ngoro yaku ati nie ngwenda gukorwo na ngoro njega ati ona gungithia atia things happen, shit happens and it happens to so many people. Ni tini wa mbere gutigana na wakwa rucio no maratigana. What happens we waheo mwega ri uheo mwega utari mbeca ri urenda mundu wina cio tondu ni ndurenda guthie through the same process. It doesn't mean ati athuri othe ni oru ati tondu wakwa ni twathire uguo na tugenda ati we nawe gwaku ndiakagwo ta ya wakini kana ati no me akuri andu maugaga oguo ugathie ukaiga tongoro uyu ni mwega mugaikara me I'm not willing to gamble with my life and my happiness. So you want happiness? Ni ndienda kumiriria mundu. I want happiness. Happiness mwana uyu uri ugukigia na mundu na ndukwenda mwana waku agakorwo na ithe. No igutire kindu ta kiuru ta kuima a chance mwana akorwo tondu Ngai ndendete mwana akorwo atari na both parents. Why should you want to be a single mother? No utweke single mother ukwereirwo. When death comes, that's different story. Andu aria makuithetie acio ni ndinge majaji ati we single father out of ati ni muthuri ni agutigire agikua. No yondo icinge ati tungihota ku avoid tungihota mundu mwendanite nake mugakorwo mundu mwendanite nake miaka 5 ri mutingioka gucoka no mukona na ni mundu wakwa ni twakendanite ni turirarere ciana ici ugetua kirimo hau miaka no irathikana gaku no karakura at the end of the day ni karona ithe ni karakuona.
Nuwe wauga urenda mwana waku urenda weru kugia na life single life ugie na mwana you bring up na bado you just want to have your cake and eat it nona urenda we kugabo na happiness yaku etiguo urenda ugie na mwana urenda gutwika single mother niki urenda kuima mwana urenda kuima mwana waku urenda twana ni tukenaga tutari na dadi we nduramwira agakinya miaka kenda kana kau kanjagie gukuria dadi yako wapi. Okay, that's where I'm coming in with the argument that atumia ni maramekwo kumiriria maundu maingi moru tondu that's also a blame on the ladies ndio ate noaga ndoga put happiness yaku mbere o put happiness ya mwana waku. When will you be happy? Ndugikare uota ona kafothi tigana na marriage is not for you my sister. It is, but with your mindset, with your mindset, I'm not going to lie to you. Haromano emane gwendete. Oria ndakuona. Haha ne gutegia fiu. Thie kanitha ya kathore ki uri ugatungatire mwathani. Geithe kai mafans, I'm not ready to do that either. When ona haha. Ni gozo tunyana. No asa tigathi hau tondu me I'm putting my happiness first. Tondu ari wagikuo tari wake. Then don't get that baby. No, I have to. Consider mwana. Todo we urenda ku consider mwana ya tena. I'm ready to offer the kid everything he or she wants. Let me tell you, kafa wime mwana gethomo no muime kiria kingi no ndukaime mwana ithe. I'm not going that. Ogo nie ne jowe mwana eha. Ukajiriria guthi gwethaga ithe ukihenagia mwana ithe ni akuire ngaitangi ngamwira uria ndekire nie I first considered my happiness and this is what I did. You tell mommy you're so selfish. I want my dad. That's being a coward. I'd rather be a coward than being hurt. You dikomereria mundu tafadhali. You don't have to be hurt. You don't have to be hurt. Steve, already did exactly what my sister said. Just get a child. She got twins. Now they have a custody battle in the court. Gutura igotini. Ni undu gutura igotini ni undu okay. Muthuri oni arenda ciana ciake na we ni urenda ciana. Andu magatu mukahana tatusi na hutu. Na ni mundu mwendanite nake. Mugutura igotini mutikonana. Ciana icio na cingirwa ati mutumia ni oke akoyaga ciana weekend nikio wiguaga rimwe muthuri okira uraga na oraga ciana riu ingiuga tari kuria kungi ukaigua ni undu wa bitterness iria nyinekire kiria wahanda no kiukagetha uiguaga muthuri ni anyitire mwari ni undu wake ciothe maururu macio maothe marauma hari we nyina. Leu reke nyambe njurie kiuria to that fan who has nini ingima riu thaisi twi Vietnam nima ingicoka njethe mbeca nyume na mwana guku who will follow me igua sabi ri arauga kara ogegesa ogia wakwa believe me no gugagutunya. Then we'll have to go to court for that. Samirogo. Okay, ni custom. It happen you go by the way. It happen you what mamu wa papa wa mundu ni aramenya mwana ni wake. It happen that tondu kwi mundu ungigia mwana na ndamenye nginya ni wake. Kana it happens. Don't pretend. It happens. No vie na wethe mwana handu na nginya mundu ndamenye ni wake. No, that is not a problem. Actually, on andu aingi tuge hihi akorirwo ni kubanga murabanga mwambiririe a family andu aingi ndaciukaga uguo unplanned. Ukoraga tu mundu ni agianda. Nuona koguo ri we no utem mundu uge ati no mwana urenda. It's okay. It's your life at the end of the day. You see? Na mwana uyu ukugia kana ka bastard niguo weta metagwo. Ka bastard niki? Hau mutineka. Asa gatige ko ka bastard. Mwana ni mwana. Ukoro mutete ko. Ukoro mwana ni mwa kudipendaga na urio kumuonia urio kumuiga mwana ucio by the way. Mwana urio tari na ithe tago ndu.
Ndioi tondu aige ikorocio murago ni ndiginire ako etagwo atia bastard Asha. I don't think so. Mwana ule utari mafans makwa mwana ule utari na itheri etagwo atia metagwo bastard Not is a bastard legitimate. ma Really? Mama. Okay, it doesn't matter. It doesn't matter. Kiretwa kibwitisha ngiriaga mwana waku na kuwathia. It doesn't matter tondu wariri aria maciaraga amakara arume acio mama ciarithi makarega ciana. Muthuri uria warega ciana ni uria hikanĩtie. Niwe ũkũrũgaga. My friend, nginya mwanake thikũ ici ni mũrathimu. Arega mwana na mwari na ndugu. Mwage no ngamenya na wathu atumia nao ni maratu airetu majority airetu wanita sponsor wanita mu sponsor mwega rĩngĩ mu sponsor wĩna mbeca ate kũmũtĩmu nĩguo akũhikie ũkagĩa nda. Na ciana that doesn't happen. Ndukana ciaire mundu ina muci wake na ciana. Koguo ri ni kuri airetu megeithagia nda niguo unyite mundu. What about the guilt? Bastard, no na Sami. Mwana uri utari na kana uyu haka ari etagwo bastard wa korondu uyu. Urenda guciara bastard? Niĩ kaba urenda guciara bastard kaba niĩ ta mere ni thuire kiundu kiu biũ Sami thuire ni ndiendete kiundu kiu mucoka ntuoni mindset yaku no muhaka umechange change your mindset change your life kwina success ndikiri na rata kwa mena marriages njega muno kwina. That's why I'm coming in with I don't want to gamble with my ravatire kenyigire ndahota kuwinie kana njiki atia ni lose ko ukoro kigambo na maisha ma mwana yes no, not giving your child the right thing. Yes uramuima itheniki mwana waku niki kari kigiki niki most important he mwana waku. That's what I stand with. Ni mwana arenda ithe na nyina macio mangi follows githomo na kiria kingi life njegere urenda kumuhe that comes second. No mwana waku ngai mundu aciaraga mwana kiugaga mwana wakwa ni ngwenda agie na ithe na akorwo na nyina nona uguo niguo mundu ekaga ruri we wagia na ambitions ta icio uthie kihiko-ini na kiundu ta kiu ugaciara ringi ndugakorwo na hoti ugatigira muthuri uyu waku ki about him reke nyingire na argument ingitio. What about aya no me akuri andu magiaga ciana ni mamwe marriages ni mwakitikira kumaniriria marriage iyo igako ina matharau maingi na mwana ucio ni arona uresta kuja mwana ucio kwaja akoraga traumatized kuliko mwenye ni wa single. Riu niguo ira ni uraiguire ngiuga haro cianyu tigai kuruga haro mbere ya ciana no reke ngwe kwi maundu matharau mathuri ni kuria thuri me matharau moru muno mokaga kuru ati mokaga ndendete joru ati ukage kuruma mutumia waku mbere ya ciana mbego iyo mutumia wa kana gaka gaku uguo noguo gageka. I'm telling you Rusio we a role model marwa maria urandika umuthi marwa mwana waku ni tairwo urandika ndigathomwo atia rucio ndigathomwo atia auma na kou akorwo in a relationship akorwo ni mutumia wa mundu akaugaga ndonaga baba agika mamiu ndonaga mami agi wako ni tuiritu tumia gutindaga mukiruma maraya maya andu uri gutiri undu maritwa andu athurio nao matetagwo uramwita uguo ciana ciaku cirau rucio don't be surprised kesho rucio ukiigua o mbegu yo rahanda maundu maria mothe twaragia mbere ya ciana ni mbegu tuhandaga thiini wao na ni goka kuonekana later in life. Koguo haro ruai thina kuu kwa bedroom wingire wenda kuraganira na kuu muraganire. If it gets out of hand tiganai wega mundu ni athikivi yake no mukimenya ciana cianyu ria mugucihando magie na nyina bado nyina na ithe maprayage part thini wa muturire na gutigo hayo solution how kwina spam donor bank bas aya kwina donor bank cia Kenya ni kuri donor bank is okay mwana waku ri kana
kai understanding ya Niguaga atia we papa wanyu we. Kai we wonire undu kana wonire kukorera-ini gwaku ni wonire haro kwanyu. Gwito na tukurite ni maundu nyonete other families by the way. Ni nyonete ni jikarangite ngona other families. Uria marathi. Adareke ngwire let me talk on that issue of reke ngwire nona ciana ciaku tha ici ona ngorwo mationaga mukirwa they know deep down they know there's something that happened tia kigu they are not I know unfortunately deep down there's something that happened na ni mo na reke ngwire mwana tocio no akorwo etigire no akure etigirite muno nginya kuhika kana kuhikania ndakena katia undu tocio ndukana happen marriage ni yake yeah so kuriona downfall kehiko ona gukorwo onokorwo ni waumire peace free atia still I see yeah there is still a question mark yeah na mwana ucio gutura na question yeah ona wahitha atia no hari kaundu ciana itakerewa uhoro wa ndigana no hokaga about communication ru hau ni ugukihota kwaria ni ta ru nona ni akwa ni andu agima ugo ni tunyitanaga thi I mean, you know what, sometimes it just does not work. Me and dad, we are still friends, there is nothing. So now kona mom ako sawa nek makukororogo my mom is happy, it's okay maikaraga na ithe koguo ri dige matunyete that kiria no ni matoka. Thank you for watching us. Welcome. Kamano karibu sana. There weru wako ni spam urenda ugie mwana ucio na mamwiko ona kaforia we na ithe tondu uyu spam dona ri gutiri handu gathi gwetherera ithe na kana gakari ndona ya muguruki muciare muguruki aturi akugiaga reke ndimwe spam dona ri uthiaga ugathia ona no wiki ati uge specific inaweza uri arauga unfortunately Kala will make the best wife and very humble. Very true. Samiro go how did Sami Mwaki. Okay, reke tu soke kwa spam dona. Ne mone to kuma ngothio we humble. No kwa no kwaria no direct. Okay, spam dona ri ni uthiaga ukaiga specifically ungikorwo wina nikiria ni uthiaga ukaga specifically uri ungienda spam dona akorwa hana by the way. They won't show you the real person but nimekura character ile urendaga yani mundu uri urendaga uhana this the spam of him. Oh, okay. Yeah. Okay, nie digeda uthi kwa spam dona kafanie tuhirigacane na ithe no mwana wakwa angikanjuria ithe ri ni ngamunyita ndimuroretie gwa ithe ukuria agakorwa ari ndimwire ti mbeca ciaku ndireka muri uyu kana uyu mwari gugo menya nai just that. What if I do that too? Demo thie game mwana without him knowing. Nona thie agagikuruga waregire kumwira niki na riria mwana ucio agakura anjurie ndimwire fanyu ni uria whether you make things possible or not I don't give a damn. No dukana surprise mundu na mwana tiwego dukana iguga surprise mundu did I surprise and support by then yes no le ure kumwira you know what that's your dad wana mundu uyu waku listen no you don't do that kana kale ha mawe murito mothe no anditwira ko oduku ne kwa sama ukagira riu wa show enjoy fans ama atere karibu lakini hatire twatwa dikiriria spam dona gutire twatwa no gutire by the na kugati there for the rest of life duredia gatwatwa I will arethiaga unproductive. That's why I'm telling you I'm putting my happiness no ndukana rehe mundu muci ucio ndukana reke mwana waku amenye ni ukoragwo na andu angi ni gonde rakora I will raise my kid every the very best way no na ndikumuonia ati ni njikaga ndikumuonia ni but waganu waku ndukanonie ciana ciaku yeah no riu haria ngukwira ri ndukana surprise mundu ati umirire mundu wa fishi na mwana atowe kaba ukamwira wanyita ndumwire you know what I'm expecting na ndukareke wakorwo ni urona ni hakurehe kwe mundu ngira ogwa kurumirire
no igore ni irongo ugire ho kwi mundu ngira ogu akurumire na we bata wa kurari mwana by the way basi ndege mwana ya spam yeah that's why I'm answering her question Tikaro no muritu men ai mani muritu alito hiri yo men Tikaro that is equal to stealing idwe to we conclude to goko gwitu ni andu aitu goko gwitu ru ni rucini it's 8:17 8 kogo ni to we go conclude conclusion ni to ni ate let's take care of each other, let's take care of our kids. Agikorwo ni hari undu ungiuka kwage ndigano ugo niwo ni turi thomaga kiugo kia Ngai tukaripa kiugo kia Ngai tondu turi etigiri Ngai tuni we are humbled we have our other side we have the other side of us on a makiona it's very very soft koguo ni hari kaundu kangi tutanaririria ni kindu ngwenda gu conclude I'll never gamble with my life. Amen. Ona ithe kayora ciria tene gambling tuthiete casino tukagambo. Riu ndona riu we ni wa gambolire. No na gambo yaku no waumire twana. No kiruzi. But you have 2 kids you are proud of. Kongo ndo gambolire. Nekio ndirauga andu matikaike matamenyanite mumuria nini ciana iria nini mwana wa 18 riu ngimwira atana ndaikire ni the 18 years no nguhithire white ni no nguhithire white kwi mundu mungicemania kuhithire white nginya miaka 5 ukamumenya no na ndia mumenyire no na wakwa riu nie tutiamenyanire koguo ri nie I fell in love ngendana ciana nicio icio after mwaka omwe ngiambia kuheo twana by 25 ndari na ciana ni ciakwa igiri na no ndari na mathina ma kihiko giakwa koguo no ngiuga ciana ciakwa no ngurera na ndikuma gwaithu tondu ndiendaga nie ciana ciakwa ikure ithe atari life-ini yao na muthuri wakwa ari mwega muno na mbeme gutiri ona ndingicenjia ciana ciakwa ithe ingiurio kana no hikio ni mundu ungi no njuge aca no ndingiuria ciana ciakwa kana no ndiciethere ithe ungi ona umuthi no cio gutiri mundu nga introduce ati o ni baba wanyu ngihe ciana tondu ciena ithe na ni mwega muno nao koguo ri Ngai ni akuririthagia kiriro kimwe na kiria kingiaga kuiguiraga ukanyitira Steve Mwangi ndukoherwo ati muici wa spam ndukoherwo we anyway we love you guys thank you muno umuthi ni tukumuceritheirie thank you Karisi wa Edward Gwen wa cererwo ndakuona Sami asante sana kwa kutune in wait Sami Belgium Damo na wakiuga Karo ni muritu men Evans thank you for watching unfortunately Karo umuthi Teddy ni wacererwo guka na Tony ona Tony umuthi ndiramuona tumewa miss sana Sami Mwagire ni akuritie riu neke tuone kana hena kiuria what about the guilty of lying to your kid Karo ati doi fafa wao rora gwichanganya na guchanganya ciana cia niguo riu ndacoka ndauga atiriri ingikona mwana ni ekungia muno anene handi mu ajuri baba itu no kiki oguo guria baba wanyu uyu ni type iria uyu nona tuti we Steve nona uyu riu tutingimuoya ati tumucenjia akiri ciake koguo ri uyu mwanyitana nake mwage kukenania agakurehera mwana pap wabici we Kevo, your dad, na umeathie. Inywe umaigwa ni mugwika uria. Guys, ona divorce ni roka hando iko hana tondu no kuri andu make a contract by the way. Tuhikanie twambiriri kuboana tondu one thing that leads to divorce ona kuboana ni gutumaga. The moment moikarani na mundu no imagine mukaikara na mundu o muthenya ni muronana. Ni mugoekaga. Andu ni moka makaboana na nikio hari riri ku enjoy a time together. Nona riria ringi mugathi na ka mountain climbing na muthuri. Kuri andu me marriage thaka muno. Matietekagira shaitani oke aye you know the fire no riria ni wewe wira okaga rucine uyu ungiaga thibiro tuko mutire na quality time together mutirathie ku watch movie ni very very adventurous na muthuri wakwa the other side wewe atari wira
enda kuhuruka uguo kuguo ni mukaga mugate you know something na nona tutana hikania twathiaga thenema tukorana ku Uhuru Park tunyorete na ku gatukora ni turathie na guku kiria Longonot nona tumaundu turia twa enjoyaga twi hamwe ni tura watch football hamwe ndakorwo ema new na ni Chelsea ukona kwina excitement nyingi muno muci uhathiaga ugakora ni mwambo ni kwa mwambo wekire utire mundu ora enjoy utire mundu ora enjoy company ori ongi koguo ri ni wega muno kurinda tumaundu tu twakiria twagukorwo no muragucania no kuri kaundu kara attract hamwe ni murauga mukauma nyumba mugathie na koguo mugathie holidays together tondu tu tuothe ni to keep the fire burning tondu rimwe ri andu maboekaga amuthuri agokaga kunyita wewe exciting ni murathie out mwathie mugithi nona mutumia nyumba miugithi riu ri ateneirio ku ndarenda gutwarwo ni warathi kuwe andu angi amatware riu nona uru ugakora muthuri arathie akoya muiretu tawe mugathie mugithi agacoka gwake o rucini gugikia maundu macio mothe nimo maracangira ke mutumia akaboeka wega akarigo he kainiire itangienda gutwarwo ringi ukorage marathio kanitha kindu kiria ru kimanyitithanagia ringi Sunday ukona ni undu wa guilt iri ekite kuma Friday niwe ucio ni tuthii kanitha ti hindi yo ru noguo marikorwo me hamwe na mutumia wake mutumia waku ni mundu muguikara nake for the rest of your life make it work make it fun mukekaga maundu hamwe handu ha guthi haria no gutire hindi ari gitwika mutumia waku wako ni mpango wa kando do it with your wife explore how ni hodira kamina argument ya muthuri ni muka maundu ni tariu ona ingienda kuhikari muthuri thaici ni egweka maundu mau mothe egwekania kundu arako andu areko andu Thailand andu areko icio cio tondu thaici maybe kamwire ni kega kana ni ararora uguo akona at least de munini ke uguo no the moment Dekwenda kuona nani ati tondu shape ni yathukire ni ndacenjiri the way of dressing nona ure nona you have yes embrace your lady yes ukoroni atunguhire igana ati ya accept her Bible irakwira wende mutumia waku na mutikoherwo mwaga gutwenda na mwatu divorce mutute oguo mutikoherwo kwoguo mutumia wa mundu wako ni mutumia mwega nyita mutumia waku thondeka mutumia waku atumia nao athuri ni iheo tuhetwo ni Ngai enda muthuri waku wenyihirie muthuri waku twika submissive ya muthuri waku no muhe iteo iria agirirwo ni gukorwo akiheo kwoguo ri it's two way traffic utuheane iteo ithuĩ mutiga atumia na inyuĩ mutige kuhana tari ikuo tari kujago murenda gukorwo na ikuo kiria kwathi tukorwo wi mutumia mwega muhoreri tuga gwaku thayo muthuri waku okamuci akaigua ni akinya muci ni gwake at the end of the day gutire muci ungi kuhorera na kumiriria ni ukihorera kumiririo na kumiriria mundu ukaku oka rucini agoka kinunga muiretu agoka na lipstick ni kundiko ni ndikwenda wathie nako kumiriria na gutuika mutumia mwega ona kabage gute umenye ni wateo athi kuria iretu acio handu hagathie nako ni etukanirie nako ningi acoka kwaku koguo ri ithaa ritu nario ni riathira ni twagikara na inyuĩ mitambo-ini goko studio thanks guys goko ndokiuge ohoro thanks guys thanks for the love for the comments share make us like make us famous take us to the next level na niguo turigithie tukihingure ka YouTube channel we love you guys eketuge ni thank you thank you muno kwoguo guku Vietnam ni nditagwo Gaceni kana Kapendo ri tugaga kama itu nako getagwo Caroline na nyathamare eno engi haha ekirite ni muiretu muthaka geni muiretu muiretu muraihu nyarari Kim Kardashian ukahaha ugire shabik
Bye bye. Thank you for watching us. Tumwendete muno. We love you. Like, Mukirai na mushare. Na muhande mbegu. Mbegu turakira kai turaugire atia. Iyo namba irahituka hau. Iyo ebe hau. Tumai kanyamu. Niguo tukihote gwika atia. Kuendeleza neno na neno litaendelea. Rathimoi. Hamwe. Bye. Ni uguo. Rucio mutikeheane kiss. Bye Love you guys. Finish Na kanine. Ni twasave. Okay, but